Kanitha-inĩ mwerũ wa ACK St Paul Kirima Karate Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru nĩkuo magana maĩtĩkia na macambĩki a ceceni ya Inooro FM makwĩyumĩrĩtie hĩndĩ igongona rĩa mwanya rĩa gũkũngũĩra ũmemerekia mũkinyanĩru wa mĩaka 23 ya ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Amemerekia a Inooro magĩtũngana na macambĩki a ceceni ĩno. Muthikiriria wa Inooro woma na nĩngenaga mũno nĩ kuona Inooro na kũmathikĩrĩria na ibindi ciao Inooro FM na Inooro TV. Athikĩrĩria na arũmĩrĩri a ceceni hakuhĩ nawe arĩa makwĩyumĩrĩtie magĩtũgĩria ũtugi na ũtana wayo oro hamwe na tabarĩra cia gũthomithia na gũcanjamũra mũingĩ. Tabarĩra njega mũno ciothe, reke tuge Inooro rĩ tabarĩra ciothe ciao cikoragwo cie best. Nĩ mũkorwo mũcikũrutinaize wega na mũkona nĩ ciratũba twĩ public tugakorwo tũrĩ andũ hona ndi mũno. Tukenete mũno. Kĩrĩa gĩtũmire njũke tondũ nĩ njiguire Inooro nĩ roga kuricho kanitha ũmũthĩ ndoiga mĩaka 23 na niĩ ngũkorwo ndĩ hamwe nayo nĩgetha tũhoere kanitha ũyũ na tũhoere mũnene witũ Macharia nĩgetha bũrũri ũyũ wagĩre tondũ nĩ tũtũrĩte ũhoro mũnene mũno. Inooro nĩ rĩtũmĩte andũ mamenyane na mahote gwaka bũrũri nĩ ũndũ wa gũkorwo me hamwe. To kaingĩ ngoragwo kaingĩ mwena wa Tanzania nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩ kũu ona ngĩaria ngoiga atĩ Inooro nĩ mũciĩ koguo mũkinyĩre hau. Mũthikabu Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Nakuru agĩtongoria igongona rĩrĩ nĩ atũgire wĩrutĩri wa ceceni Inooro FM harĩ kũhunjia thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ oro hamwe na gũtigĩrĩra atĩ mũgambo wa mũingĩ nĩ waiguo. Kĩrĩa tũngiuga ona mahinda maya tũngĩmũria mũthii na mbere kũinsist ũhoro wa thayũ nĩ mũithũ tũkoragwo rũgũrũ kana Rift Valley kwa tukanita ithuothe na rĩmwe rĩrĩa mĩario kwario no yario andũ marie na rĩmwe ithuĩ nĩ affect twĩna gũkũ koguo tũgitĩra andũ aitũ tũmenyerere ona o to rĩmwe nĩ gũkwaria me tukaga thayũ na niĩ ta mũthikabu rĩrĩa andũ mekwaga thayũ mahũrage mekũhũrĩra thimũ makĩnjia gũtũtarathi wega no njage thayũ. Ceceni ya Inooro ĩthiĩte na mbere na gũcangarara gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri, ĩthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na mũingĩ matũra-inĩ rĩrĩa atĩ mũingĩ ũyũ nĩ wamũkĩra ũtugi na ũtana wa Inooro. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Karate gũkũ nĩ Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.